Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni tuigira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngurehagira mugeni na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio etagwo Purity ni kuma kuria county ya Murang'a na gitwira kiria aturehera kuma kuria mwena wa Murang'a na akinjire kuria Murang'a ri ugiteri uhana atia kana wimenyereri wa coronavirus urathi na mbere atia ni tondu haha ni kumuhe kanya gaka nigetha akorwo agitugeithia thutha ucio tumenyane makiria na agicoke agituinire nyimbo ciake cigana ona tabarira itagwo gukenga kenga ikuhege mwihoko na kirigiriro ne gatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni nanie ngetwo Makumbi Pilot we nawe ni gutwira ritwa ryaku kuhitukira Facebook page ya Gikuyu Television mundu ogwetwo Purity Ndukigeithike muno. Nkwega muno. Tigo kugeithania kwaga kugeithania no ritho no nginya turumirire mawatho na mitaratara ri tugakiiganira ro uguo. Na no turoka tumenyerete tondu hono haritu. Ni hararitu ha muno no Ngai ni agututeithia tukithie na mbere tukimenyeraga. Hatiri undu ungi bata ni tumenyere ni gindu wa kwigitira ni turabatara guikara twimenyereire muno makiria na twithambe moko kaingi. Na nigetha tugikorwo na ithu tukigitira tondu ni makinguki gigukari ni giuku no tungigitira na twimenyerere makiria tuhoe Ngai nigiguthira. Thank you muno na Ngai agikurathime ni tondu wa gutucerera na ngehoka kuria Murang'a ni kwega. Murang'a gutire na kauru ni kwega fiu. Kandara kuhana atia? Kandara gutire na uru no makorofia maingi. Makorofia ni maingi muno makiria. Na niki utanoka na gakunia. Hindu yake ngiuka tone njwe ni nguko na ihenya nguka na maingi maria mume kumuiga na inyuothe. Niguo. Thank you muno riu nguhe kanya gaka urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV o haria uri ni ndakugeithia hamaretwo njitagwo Purity Wanjiku nyumite Kandara itura ria Ng'araria na reke njuge ni ngenete kiroko kia muthenya wa umuthi ni undu wa gukorwo ndi thiini wa Gikuyu TV ngiukana nigetha mumenye makiria na munjigue. Thank you muno reke twambirie o hau nigetha mamukumenye makiria Purity Wanjiku tungiuga no na aciarirwo ku. Purity Wanjiku ni mutumia aciarirwo itura ria Ng'araria agakurira Ng'araria no na mucii wakwa uri ku itura ria Kandara so reke njuge ni ngoretwo ndi mundu ugereire maundu maingi no wega tondu angikorwo ndimire Ng'araria ngithie kuraihu ri nitakuga ndiakire mundu muru handu hau. Thank you muno na he kaundu notete ageni a kuria Ng'araria kituge Kandara matura mau marigiceirie hau uguo niki mukorwo muhana ta mumite town. Ne kuhubwariri ni Ngai na gwitikira by the way na tuko twikarite ta andu a tauni tondu riri uraga gwitikira haria uri guthii atia ni kwitikira muno makiria ri riri wa Jehova niguo. Amen. Thank you muno Ngai ni amuhumbite riri muno ku na ngigikorwo ni makorofia ri makorofia ni mega makorofia ni mari tumaguta mo ni mukorwo munyorokete muno kuria mwena wa Kandara na tereke nguria atiriri watwira waciarirwo Ng'araria na no kuo kurire na tondu kiheo kia wini nikio gigutemeire njira ugoka guku wa Gikuyu TV hihi ugikura ni hari handu wakuruhanaga na wini kana ni hari handu wagucagiririo ni wini? Reke njuge ndekaire tukanini ri ndendete kuina muno by the way ndakoragwo ndi mundu mwana wa Sunday school no ni ndakenaga muno riria ndirainithia ni ukumenya ingierirwo ndi kuinithia nginya hakuhi kurira koguo ngurite nyendete kiheo kia wini ona kuo gwitu mucii no nyonaga ni kuri kiheo kiu kia wini tondu ni wakoraga Sunday school ni ndirainithia youth ni mai anti urainithia kwaya nayo ni mai an korainithia na kiheo kia magia atumia cucu itu ni wainithagia so handu hau ri kiama koguo wari mucii wa aini ni takuo na tajira atiriri wini waku ni tondu ni wakiinithagia wi kairitu kanini ri kana wainaga wi kairitu kanini ri no uge wini ucio wa unini waku ni kuri undu wa guteithirie muturire-ini? Ni hari undu wa ndeithirie tondu for sure ri twana tungiri ni turaga ni kurigwo ni uria tuwi no ni tondu ndendete kuina ri na kuri ngeinire njiguike ni kanitha-ini ri ni ndendete kanitha muno na haria ndendera kanitha muno ri ngikora noguo ndirahota gubuata makinya ma kanitha nginyagia haha nginyite. Ukiambiria haria utirire wi mutumia na we mutumia ni kuga we muciari we muciari ri ni atia ungitara ciana tari ucikirima micii-ini na aciari makiri o nyumba tondu twiritu tutige guthie muno ni atia hihi ungitara muciari wona mwana wake ena kiheo?
okay ni hare ngiuga no njugi atiriri angikorwo ni urarora ukona mwana waku ena kiheo ugikorwo ni urarora ukona ena kaundu areka gukira kana na ari angi mugitire mumenyerere nakio kiheo kiu giake ri ugerie gukihuhiriria tondu ni njugaga atiriri korwo ni ndahuhiriirio haha nditiho ingiri tondu for sure ni ndamenyete tene cause mamu itu ringi ni ahuraga ahura ni undu wa kuruta ruo ruru ri ndekoraga ngiina no undu ria ndiraina ri akahura makiria tondu ndaina kiundu giakwa no ni atiriri ko ni amenyete ni kiheo ni angi akihuhiriirie ngenda kuga atiriri we wi hau wina mwana we wi hau wina mwana uraigua ena kaundu makiria mari angi tageria kugitira na ugerie kuhuhiriria ni kaima kindu kiega na ekiri kingi ngenda gukuria mundu gutwa Purity ni tondu unini ni wa mundu akoragwo moko-ini ma muciari no ni hakinyaga handu ukambeia muturire waku kana hi muciari agakwira riu ni ugimarire mundu gutwa Wanjikuthi wambeia muturire kana we ugetwira matua makwambeia muturire waku hau hakinya niho turenda kuigwa itena riu gatagati ka mathomo maku na guka kurekondi rwimbo wambeirie muturire waku ate ketuge muturire ndwari muhuthu tondu ni ndiumite background iguru no kuringana ri Ngai ni aheire kiambiriria ngikora ni ndandikwo wira handu thutha wa kuma cukuru na wira ucio ndandikitwo ni wira waheaga wega no ndi wira-ini ucio ri tondu already ndambiriria gutunga nyimbo ciakwa ri ngikinya handu ngiona no hote kuina na ngitana tagacai uguo ngikiririo ni uria wanyandikite kiambiriria kuina no reke ngwire makumbi ni hahuthu aca wini wakwa ni wagire na challenges tondu hindi ria ndekire gacai kau ni hakinyire handu wini wakwa kihana ta wahingika na gitumi giki studio ria ndathire kurekondera ri ndaikaranga ni nderirwo nyimbo ciakwa ni ciathuka no njokerire ringi hindi no ndiracokera nyimbo ringi ri ndire mbia ndire ni atia no na haria ni gacai ndekite so igikorwo i challenge nene muno na igikorwo ndina uritu muingi kuma hau ni ndagiginyanire no hindi ria ndagiginyanire ri ngikora ni ndona mbeca ingi no riu no hote gucoka na studio na utanacoka studio ri hau niho tugwikirira gatithio na ukwamba gutuhutiria rwimbo rwaku rwitagwo uhe hinya na watuhutiria rwimbo ru twacokereria ri ni gutwira wacoka studio ni atia gwathie tuhutirie uhe hinya ti muthani ni athinirio muno makinyararwo na kihurwo akerumwo na gikwo maingĩ mana ndaigana kwĩyũrĩria ndoya ũhe hinya na ũyũ kirĩrĩria ndikae kwĩyũrĩria torĩa we warĩ na kumĩrĩria ndanaina nyingi ngicaria ngumo ona ingi ngaina ngikenia andu no ruru ndaina ruri igongona rietekirika undathime wi mwega mwendi na mwiroreri wa nyimbo ciakwa nie njitagwo Makumbi Pilot no ngienda rwimbo rwa kwambara rutuike ta skiza thimu-ini yaku uria ko kaundu kahuthu muno ni tondu urathi kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania hanini ugacoka ugekira kodi ino 738556 ati ureka atia urathio kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania ugekira kodi ino 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku ikoguo riu na Ngai ni agukurathima ni tondu ndugu ni makinya na we no watwikire murata wakwa Ngai arokurathima ni tondu wa kunyitirira wini wakwa wakwambarario wagwekererwo we ni we Jehova nduire cia mwanya mwiroreri tugacokeria mitambo-ini nie na mugeni wakwa mundu gwitwa Purity ni kuma kuria mwena wa Ng'araria ikandara kuria county ya Murang'a na no akigua kiria kiingi kuria kwao ni makorofia na
nikio makoragwo marurite gathithi uguo na tugithie na mbere na tabarira ya gukenga nyenda gutigirira ni twakuhe mwihoko na kirigiriro no kamenya rucio rwaku rwiho na ni rwega kuri umuthi ona uria kuhana ona bururi witu ugite na kihana to bururi witu ni thi ngima ni tondu wa kingoki giki kiretwo coronavirus no turehe mwihoko na tukeumirira na tukamenya atiriri rucio no tukarona ithe ni tukuyonera maundu makihituka ni tukuyonera andu magithinika no nie nawe uranjirorera umenye atiriri ati Ngai ndangikonina Ngai no agatuma wone rucio na rucio rukwagirire tareke Purity tuigue kuma haria atwirire nyimbo cia mbere ni ciathukana ni atuika ni gucoka studio riu twatigirira haria egucokaga studio tareke tuigue hihi acoka studio ri maundu ni mekumwagirira Purity ni tucoke twambiririe o haria tutigeire ati no wacoka studio tondu nyimbo rita ria mbere ni cithukire hihi guguthia atia reke ngure makumbi hau niho gwati wokire tondu niyo na itakinyete studio oigwa Nairobi ni gicukari ni mane gicuka na kienda mundu ikare matawa ndiguo ni ndathire ngikora bagi yakwa ni yatinio mwina tubesa turia ningi ndari na tuothe magara gituika mundu mumaku mundu wina kieha by the way ni ndekorire ona fair ndiri ingijokia gwitu niho ndethire ngioya thimu ngigeria kuhuria mundu uria ndiramenya no andeithie ngiona aca no kwa neema ya Ngai ngiurura ngo uguo ngikora handu ngiona ni handu haha ni ndahaingira by the way riria ndaingirire ri ngikora ni mahari ho ngikora na mundu uria wari hau ekaga editing nyimbo na akimenya na nie ngimumenya na hindi ria amenyire ri nie twaragia ngire mukumwira kana ni ndatembia kana ndiri fair no kwa hinya wa Ngai ri Ngai akimuhuthira akinjira nyita igana riri ukanywe soda no ni riria ndahirwe kana nganywe soda ri ngimenya haha ni ndona fair makumbire ke ngwire ngarithirira andu KU yathirira andu KU ithu ni twaima turiri no reke ngwire igana riria ndigitie gibao ni giko nginya gwitu kandara itinginginyia ucio gwati ni maniho ndakinyire ngira makango ucio njokeria gibao tuwi sikinye fote nginye thika ndakinya thika mauma ngimeri akirega ndanyitire thimu yakwa ngimiendia magana meri ndamiendia magana meri ngiona ni cia kunginyia mucii no hindi ndakinyire mucii guti mundu nderire atia kana atia ndathire toro kuma hau ndakomire kuma thaa 2 cia utuku to ndakinyire thaa 2 cia utuku nginya muthenya uyu ngi thaa 10 cia hwaini niguo ndokiraga no reke njuge Ngai no mwega agikorwo ndiri ndanoga na ndirona ta ndiranoga by the way ni guthiethiete na riu gugucoka guthii atia riu he gukinya ha nigetha uge riu ni kiundu giki riu ni kianjeherera na riu ni ngucoka ri studio ringi ni ndathire uguo ngihona na ngiona tu tondu ni Ngai wikirite kiho giki thiini wakwa ri reke thie na mbere na kuina nginyitara riu na mundu ungi mundu ucio riu niwe wabangire wega akinjira gwetha BIC ni gugutwara studio na nie ngikiuma hau ngitwarwo studio ngiina rwimbo rwakwa rukigia favor ngiguika na ngimenyeka gwitu ni kuri muini nginya thaa ici tungicemania ni kuri mamenya ucio ni muini niguo na hihi ni mwaka uriku uyu riu waruta rwimbo na riu wambiria kumenyeka kwanyu ndambiriirie kumenyeka wega 2013 yeah. Na kuma 2013 nginya riu turathi riu ni miaka 7 rathi guthira ta njira atiriri hihi ni wega uriku ungiuga kana ni umithio uriku ungiuga woneire wini-ini kenjuga ndikiaga tondu ni uthiaga ugakorana na mundu ringi ukamwenderia CD yaku igatuike uteithio hari we ningi bado ugakora wini ucio ri no urakuhe kindu niguo ndingiuga wini ni uteaga aca tatara muini uroka na hihi ni undu wa gucemania na challenge imwe akaigwa ndangiumiriria ya keri akeherera wini na agatiganiria kiheo reke njuge we wi hau we wina kiheo gya kuina thiini waku ringi wanathie ugakorana na maundu ringi wanathie ukerwo ndungihota tondu by the way thie ugakora andu angi marakwira he mbeca iria irabatara kundu kuu ni nyingi ugakua ngoro aca ni no ngwire atiriri tetha kindu kiu kinini wina kio ucoke unyite rwimbo ru Ngai akuhete wethe mundu gukuonia njira mundu utegugute agutware studio woine na waina ni ukumenya handu haria weragwo ni guteo wateagwo no waikara hau mucii waikara hau wiroreire ati ni wathire ni warucire nduguthi na mbere aca oya ikinya ria guthie na mbere tondu riri Ngai ndarikitie na kiheo giaku tondu ko ni arikitie na kiheo giaku ri ni angigukinyitie muico so ingiuga atiriri ukire warahuke ucangarare uinire Ngai thegio mundu gwitwo Purity hena rwimbo rwitagwo ngatho no tutaririe hanini kiria giatumite wine rwimbo ngatho na hihi ni ndumiriri iriku wendaga muthikiriria na mwiroreri wa nyimbo ciaku agie nayo kuma kwi rwimbo ruru rwitwo ngatho nke njuge rwimbo ruru rwa ngatho ri
ndaruinire hindi imwe ndakinyire handu ngigwa ni batarite guhe mami witu kanyamu ta kumucokeria ngatho na hindi ndaina rwimbo ruru ri ndarorire ngiona maundu maria hitukiire maruo ndanagerera mathina ndanahitukira mami witu ndari andekie kana family yakwa ndiri yandekia tondu no ngithikiria hau uguo ni handu haigaga atiri mundu wothe wanyitire itemi ureri-ini witu ithuĩ ta family. By the way makumbi ni ndi mwana wa single mother na ona ndi mwana wa single mother ri ndirona ati ndina makinya njurite tondu ni ageretie kunyitirira uria angihota so rwimbo ruu ri reke njuge ni ta ngatho ndacokagia kuringana na haria mami witu kana aciari aria manderire manginyukithitie. Thank you mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na ngwira tukuheage mwihoko na kirigiriro tugatigira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni njui we wi muini wi hau na ni wakwire ngoro ni tondu wa hihi mbeca ciaku ni ciora kana ni ciaio kana ni warekonderwo kindu kiuru no kiuga ndukaina ringi no kiuga wini ni hathara ni wega umenye atiriri ati ni waheo mwihoko muthenya wa umuthi ati Purity ageririe ria mbere na ria keri na ati rita ria gatatu niguo atuikire wa kuina rwimbo na agituika wa kumenyeka koguo ona theri Jeni Muthoni aratuinire muthenya ungi aratwira geria ringi ni wega woi kinya ugeria ringi ona to ukorwo to nginya korwo ni guini no kohe kaundu wageririe no gikua ngoro tondu nikaga kufaulu rita ria mbere ni wega ugerie ringi na Ngai no gutuhotanira twenda guikiria na tuguikiria na rwimbo rwitagwo ngatho tukihutirio ni mundu ugwitwo Purity gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugutirie rwimbo rwitagwo ngatho. Tinare koro Ngai no ebesa kugia nduke mwetu thiini wa thi yendagio ngatho no ndicigure kurehere niguo mawitikie mundu wothe wanyitire itemi ureri-ini witu gututeithia kwaria mamutingiriganira Ngai aromuhe kindu na kingi na rikorwo Ngai no ebesa kugia nduke mwetu thiini wa thi yendagio ngatho no ndicigure kurehere niguo mawitikie. Mwanya mwiroreri tugacokereria mitambo-ini riu twaingira ikireka-ini ria mwisho nigetha njohore mundu gwitwo Purity nigetha agicoke o kuria mwena wa Kandara no atanathie ni njui ndangiaga kiugo kia mwisho ndangiaga kiugo agitutiga nakio na kiugo kiu nikio turiririkanaga ati riria Purity ari gwa Gikuyu TV atigire atwira u na tondu haha ari ndireke atwire kiugo kiria agituhe gia gutumiriria Purity andu maratwirorera ri otugo tugire tukiambiriria haria undu giki kiretwo coronavirus ni giikariire andu muno ni urakora ona to bururi wa Kenya ni mabururi maingi ona no haria tutari andu aingi matire maretekira biu ni tondu ni urona gwikuritu muno tondu ithui turi andu a gwithukumira turi andu a kuimathira turi andu a kuhanga na riu twirito tuikare nyumba ri undu ucio ni urakora ni urarituhira andu aingi muno no ni wega tuthii na mbere tugitaraga andu ni haritu no ni atiriri ni tubatie ki o kurumirira tu watho wa tondu ndaigua he bururi fulani he bururi umwe maregire kurumirira watho uria mahetwo bururi ugwitwo Italy na thaici nio mararira muno ni tondu nikuo ikuo cingihite muno koguo ri ona ithu tungirumirira watho uria thirikari iratwatha ri no tugiriririe murimu uyu gutamba muno na tuhote kuhurana naguo koguo ri ni kwenda kiugo tu gia kumomiriria aya othe maratwirorera. Okay, ni no njuge reke itwihoke Ngai tondu twihoka Ngai gutiri hindi tukora ndirafuataga rugano rwa Paulu ndirarora ngona Paulu kuma hindi ria etagwo Saulu ni akoretwo na ihinda iritu ni amathagwo muno ni thu ciake na ni gikinya handu nginya ohagio na nigetha oragwo kenda gukwira atiriri we ni we wiyui o to ria Paulu ni we wiyui andu aria mari nao kana andu aria mamumaga thutha na banene ndia muwi no ni atiriri ndacenjirie ni undu wa andu acio mamumaga thutha ndacenjirie ni undu wa thu ciake ndacenjirie ni undu wa andu aria mendaga kumubangira kumuraga koguo mundu wa Ngai ndugacenjie ndukagaruruke soronga cio uri ureka ni urakenia Ngai ri na ni uratungatira Ngai ni undu waguo ri thie na mbere no ukiriririe muno makiria na nginya no ngone kwigitira guku turegitira corona ri na thie na mbere gwithamba moko na Ngai ni eguturathima na ni egutwika wega niguo. Thank you muno Purity tukirikiriria nyimbo ciaku hihi mundu angicienda angicionako. Okay, nyimbo ciakwa mundu angicienda no ahurire na nigetha no woe code ya Skiza na
tondu tha ici YouTube yakwa ndirikite no utukiuga tunine ciumia igiri ni gukorwo ithirite. Thengio muno na ni tukirikireria haria ni gutuhe namba ya thimu. Riu kuri andu muturire wa mundu mokaga magatuika kirathimo na ni njui no makorwo mari aingi muno no kanya gaka ngukuhe andu eri kana atatu ungitambura kana ungicokeria ngatho manyitite itemi nigetha ukinye kana wini waku ukinye hau ukinyite. Ndingiriganirwo ni gucokeria ngatho uria wandutire kuma gicagi aginyie Nairobi nigetha ni succeed wini wakwa etagwo Mr. Janga hari ori wamukire ngatho ciakwa kuma hu ndingiriganirwo ni family yakwa ni nyitete muno makiria ikanginyithia haha nginyite ona kanitha wakwa ndungiriganira Patmos Fellowship ka haini matingiriganira tondu ona ni manyitireire muno kuma muhunjia sirika kila mtu mundu wothe wini wa family ya Patmos hari ori amukira ngatho ciakwa tondu na inyu ni munyitireire mbeca mahoya na maundu maingi. Kwi macambiki matwikire macambiki makuguma wambiria kuina na riu ningi muthenya wa muthe kuhitukira mitamba ya Gikuyu TV no agia na macambiki mangi macambiki maku kumera atia ingimera marathimo ni Ngai na mathii na mbere na kwenda nyimbo ciakwa na mathii na mbere na kurathimo nicio koguo haria muri mwamukire ngatho ciakwa na njira ya magegania na Ngai wa moyo murathime no ndambure mundu hihi. Okay, ndingiriganirwo ni kaire tugetagwo Faith niko kandoraga muno makiria niko kathondekete ugathondekete ndingiriganirwo ni ciokau na ndingiriganirwo ni andu itura ria kahaini haria muri akina wa Keni inyuothe na arimu aria manyitireire twana twakwa aria mathomithagia twana twakwa haria hothe muri family ya Samuru Primary Ngai amurathime na mwike wega. Thengi muno tukirikiriria mundu wenda gugukinyira riu no tuteithie na namba ya thimu. Okay, namba yakwa ya thimu ni 0729 99 36 22 0729 99 36 22 wahura namba ni ukunyita na nduri na mundu ungi gukorane ni ndina namba iyo. Tukirikireria hero borwe-ini terwitagwo ruo hihi ni ruo wagereire kwa njira nguhite tutaririe nigetha wine rwimbo ruru reke njuge ni ruo ndagereire ruo rwari ruingi na ruo rwari runene no kuhitukira hinya wa Ngai akinjeherania na ruo na nikio muthi uhana uhana tondu ni ndeetikirire na ngiehera ruo-ini ru ndari so no ndiruhutia hanini tondu ruo ni rujakaga tondu ni rujokagia haria nyumite. Okay, ni ruo tukuhinga na ruo kwamba kurikireria njoke ngutigire ugitahingira na ruo na wagicoka kuria mwena wa Kandara utugeithanirie muno makiria na otoguo unyititwo guoko nawe gakinya guku ri unginyita mundu ungi guoko ri Ngai ndagukirathima no ndathimo ni Ngai tondu ona ni ndanyitirwo guoko by the way ona Karo hari ari Karo wi wa magegania tondu no tumite connection itu yoneke muno makiria andu akandara Karo Jenga Karo Sujenga thengi mwiroreri ni twakena ni tondu woguo wetikira gutwirorera ni njui kuma na TV nyingi no wathura kana watu itua ria kwirorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni njui no wagia na mwihoko na kirigiriro na no wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie riu ni kumira ndenda kumira tugacoka cemania nawe guku ringi muthenya wa rucio o mathaa tama umuthi na tuge handu-ini Hassan Park Mukenya na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri gwendithirie ugie na miaraho miega tonane muthenya wa rucio gitagwo Makumbi Pilot tuhingirwo ni mundu ugwitwo Purity na rwimbo rwitagwo ruo. Karibu. Terwa ni ndare na ruo ngoro yakwa no ukijigwira tha rugithira nikio nguraha kiama Ngai wakwa na ruo rurimi rwakwa rukaibura ti wikio meririria magoro ino yakwa maria nderiragiria ni thire no ukinjara ura Ngai wakwa kimenyithia he no ndu ungi ndigetia gugwikira ruo ni ndari na ruo ngoro yakwa no ukinjigwira tha rugithira nikio nguraha kiama Ngai wakwa na ruo rurimi rwakwa rukaibura ti ndanaina nyingi ngicaria ngumo ona ingi ngaina ngikenia andu no ruru ndaina ruri igongona rietikirika undathime
Wĩ mwega mwendi na mwĩroreri wa nyĩmbo ciakwa. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, no ngĩenda rwĩmbo rwa kwambararia rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku. Ũreka kaũndũ kahũthũ mũno nĩ tondũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza, ũgatigithũkania hanini, ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 7385566. Atĩ ũreka atĩa? Ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza, ũgatigithũkania, ũgekĩra kodi ĩno 7385566, ugacoka ugatuma kuri 811. Rwĩmbo rũu rũkaingĩra thimũ-inĩ yaku. Ĩka ũguo rĩu na Ngai nĩegũkũrathima nĩ tondũ ndũgũ nĩ makinya na we nĩ watuĩkire mũrata wakwa. Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩini wakwa. Wakwambarario wagwĩkĩrĩrwo we nĩwe Jehova ndũire.